kabisa. Yes. Rĩu rĩ nĩ twakuneire mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twakĩrĩ namo nĩguo, na nĩ twaroreirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mwanake wa gũkũ ũrĩa etagwo atĩa Solo nĩwe watũroreire agĩtũrorera na tũkĩrwo ũgĩtuĩka rĩu mũndũ ũyũ rĩ arĩ na gathĩna kau handũ hatigĩrĩirwo na tũgĩkiuga hathondekwo nĩ hathondekirwo wega na rĩu ndoka nake kũmũ present ye mwega biũ. Ũyũ etagwo mũndũ gwĩtwo Dennis Mũrĩithi Njũe na nĩwe wokĩte gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ agĩetha mamu wao, na nĩ tondũ he handũ hathire akĩhĩngĩcanĩrwo areragwo nĩ cũcũ agĩkua na nĩwe warĩ akĩrũgamĩrĩra ũhoro akĩmũruithie, na rĩu rĩrĩa Njũe agĩthire arĩ o ũguo na rĩu agĩthiĩ oro ũguo rĩ maũndũ monagwo nĩ andũ, nĩ acokire yũka akĩyuga ndakahane ta mũthuri ũngĩ wacokire ũgathiĩ rĩu agĩthikwo nĩguo rĩu njũgũ ciake ciarĩirwo ndakwĩra tondũ no nginya wĩ Mũgĩkũyũ ndũgĩthikwo ũguo kwanja atuĩkire arĩ mũthuri wa kĩama kĩoneka he makinya arũgĩte rĩu nongĩ rĩu ũguo nĩguo ũkĩhana no rĩu rĩ ndĩtwe nĩ ũkĩrĩho Mr. Mũrĩithi ũhoro waku ti mũru rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo warĩ gũkũ warĩkĩo ndarĩkĩo no rĩu wĩ mũndũrũme wĩ mwanake rĩu ndĩ mwanake ndeto ĩyo ũraigua atĩa? Rĩu ndaigua ndĩ mũkenu biũ rĩu ona gũtirĩ ũndũ ingĩmaka nĩguo rĩu nĩguo na nĩ mũkĩarĩtie na ũgagĩtarwo nĩ anake? Nĩ ndĩratarirwo nĩ anake ta mbĩrũ ci twarĩ nake nĩ andarire ũgacoka rĩu wakiuma kũrĩ anake ũragĩũka ũragĩtarwo nĩ pastor rĩu koguo wĩ mũndũ mũrũngĩrĩru? Rĩu ndĩ mũrũngĩrĩru biũ. Rĩu ũraigua ta mbere ĩyo na rĩu thaa ici? Ndĩrona hena ngũrani nene wĩ chonjo tondũ rĩu ona ngĩthuguma iraino ndingĩhitha ndikũ expectaga maũndũ macio no wega nĩ makĩngora. Rĩu rĩ nĩ wehithaga mũno wetagĩrĩra ndingĩthugumire mũndũ ũngĩ hakuhĩ citatheka ndikũ expectaga na nĩ maũndũ mangĩ monaga tarĩ itherũ maũndũ mangĩ ũkoragwo na nĩ kĩama na ũgacokeria Ngai ngatho atĩ we wathiĩ iraino ndũrehitha nĩguo ndikanona njega na maũndũ macio kaingĩ tuonaga tarĩ ma kawaida koguo aciari nĩ tũgũcokeria gũcokeria aciari ngatho arĩa mathire makĩrũgamĩrĩra ũhoro ũcio. We have a reason to thank our parents na mũno harĩ Ngai githĩ tiguo? No rĩu nawe nĩ watonya rĩu kĩrabu kĩanake no rĩu kwanja rĩu ũrathire rĩu double rĩu wĩ kĩanake ũcoke ũtuĩke mũthuri rĩu rĩ na nĩ wanjĩrĩte no wende na he mũndũ wanyandĩkĩire message akĩnjĩra no akũhe wĩra na ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ aranjigua anjĩrĩte Mũrĩithi arĩkia maũndũ macio rĩ no akũhe kĩ wĩra no akũhe wĩra nĩ message yo ndĩrarora rĩu kũrĩa message yo ĩrĩ okay he mũndũ wanyandĩkĩire message yo na nĩ ngũrora good anjĩrĩire etagwo Virginia Wanjirũ I watched na akiuga no akũhe wĩra. Virginia Wanjirũ ndĩna namba yaku ya tũĩkarĩkia na 99 rĩu ũyũ mwanake rĩu eca wao no waruta rĩu githĩ twaũrute wĩra biũ haya wĩna cioneki irĩkũ? Cioneki rĩu ndĩna tarĩu ũguo nyambĩrĩrie mũtũrĩre hikanie mũtũrĩre wakwa thiĩ na mbere na rĩu ndigũcoka thutha rĩngĩ. Rĩu ndũracoka thutha? Aca. Yes, thank you. Na rĩu wokĩte nĩ tondũ wa mami? Ndokĩte nĩ kũmwetha rĩu ngĩona na maũndũ mau mangĩ no njarĩria mothe. Na nĩ wekire wega. Mamu wanyu etagwo atĩa? Ndiũĩ tondũ ndiamuonire njiguaga ndatigirwo ndĩna mĩeri 3. Ahikĩtio na mũndũ wĩtagwo Alex Joy.
Alex Njue na wewe wĩtagwo Dennis Mũrĩithi Njue Mũrĩithi Njue rĩu mamu wanyu aikaraga oimĩte kwao aigua oimĩte ku ndiamenyire tondũ ngwĩciria mamenyanĩrĩte gũkũ taũni rĩu ndaciarwo niĩ ngĩtwarwo gwĩ cũcũ rĩu ndatũraga na cũcũ kũrĩa gĩcagi angĩkorwo we nĩ wahikĩtio nĩ mũtumia nĩ mũthuri wĩtagwo Alex Njue na nĩ mwaciaririe kana gĩtagwo Dennis Mũrĩithi rĩu Dennis Mũrĩithi na kĩndũ 28 years na rĩu nĩ mwanake na nĩ egũcoka atuĩke mũthuri we nĩwe tũretha nyina wa Dennis Mũrĩithi tafadhali weyumĩrie nĩguo rĩu mũkĩonane na mũndũ rĩu nĩ mwanake rĩu alright na nĩ ũgũcoka ũgĩe wĩra githĩ tiguo nĩma nĩ ngũkena biũ na tũcokerie ngatho andũ arĩa mekire atĩ hothe kwanza na cũcũ nĩ ngũmũkenera nĩ ũndũ wa ũguo mandungata ndaikara wega wa Nũngari na andũ a itũũra na inyuĩ ona kũnisupport kũndwara nginya kũu na ndaikara wega no ti mũndũ andeheire thĩna nĩ ndakena na riboti ĩrĩa nyamũkĩrĩte kuma gwĩ Pastor Mugo na kuma kwĩ nyina wa Nũngari atĩ mwanake ũyũ nĩ mwanake mwega wĩna mĩtugo mĩega githĩ tiguo mũno nĩ mũndũ ũngĩrutĩra wĩra tondũ ona kĩrĩa Mũrĩithi ekĩte Man Nyari karu he andũ aikarĩte mĩaka ĩna no nĩ tondũ wa kũgiĩka meciria akĩrigagwo rĩu ageka atĩa mũico rĩ akaremwo nĩ kũruta akagĩa na stress no andũ matiamenyaga ĩndũ ekũmera nĩkĩ agatiga wĩra oro ũguo nĩ ũndũ wa harĩa wona ta mekũmenya rĩ yes akarũga akeohora agathiĩ hangĩ rĩu rĩ kaba rĩu kuma ũkombo-inĩ ndĩroimire ũkombo-inĩ biũ rĩu ndingĩmaka rĩu rĩ no nyende kwaria na andũ a wendi mwega Nũngari rĩu andũ acio nĩ ũkũndehera andũ a wendi mwega mũtumia ũrĩa nĩ okay andũ a wendi mwega mangĩ support mwanake ũyũ tondũ rĩu araikara kwene no twahotire kũgũra gĩtanda twakũgũra mũkondoro nĩ gĩkĩ twakũgũrĩire gĩtanda mũkondoro na tũkuo rĩu ũkĩrĩ smart kũguo rĩu rĩ ũngĩ no wĩkomborere kanyũmba gaku ũngĩona ing'otore ndĩkomborere kanyũmba na tũindo twa kũruga no cia kuohe wĩra rĩu nyenderee na wĩra wake wega alright ndĩna mwanake ũyũ tondũ nĩ aroimĩrire rĩ tũmũkomborere kanyũmba na tũmũsetũ oro rĩu na niĩ ndĩrenda tu kũmũnengera namba ya Mũrĩithi thaa ici right now namba ya Mũrĩithi nĩ 0721 53 2331 ndĩmĩcokere rĩngĩ 0721 53 2331 0721 53 2331 okay au nĩ tũrĩgĩthondeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ sawa etagwo Dennis Mũrĩithi Njue nĩwe ũyũ Dennis agĩe na kaũndũ angiumĩra nako githĩ tiguo 0721 53 2331 kanyũmba ona tũngĩmũkomborera kanyũmba rĩu athiĩ na mbere na maica nĩ twarĩkia wakamũiria tuonete nyina ũyũ nĩ ũhotani githĩ tiguo nĩ ũhotani nĩ ndĩmũcokerie ngatho biũ nĩwanjĩrĩte rĩu nĩ wageretie hĩndĩ ĩmwe kũgĩa na mũndũ ndageretie no ndatigwĩka ngĩona no ikaumbũka ũkiumĩra okay nĩ waku ũcio arĩ wa Mũrang'a rĩu ingĩhoya kamaski hanini no wende mũcemanie nake rĩngĩ no nyende tũcemanie nĩ rĩu angĩigua mũndũ mwerũ atigwo mũtungatĩri Mugo angĩigua mũndũ mwerũ angĩigua mũndũ mwerũ mũtungatĩri Mugo ngai watheka ona nĩ ihoya rĩa nyita na Mũrĩithi nĩ ageretio nake ũkĩgĩa na mũndũ na nĩ anyumbũria kĩnjĩra nĩ acokire nĩ ageretie kwĩgagũra no agĩcoka akĩmenya haha nĩ hakamenyeka akiumĩra rĩu thaa ici nĩ twakũrathimĩra maũndũ macio tondũ nĩ watuĩka rĩu mwanake na ũgĩe andũ na ũthereme ndakena githĩ tiguo njũĩ nĩ ũkũgĩa mũndũ na Ngai akũhe mũndũ mwega na inyuĩ mũtegwĩtĩkia rĩu rĩ nĩ mũikare na hau
tumenye nĩ atĩa nĩguo rĩu kĩrĩa ũkuona ũthiĩ tũkombore nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte nĩguo wambĩrie maica na rĩu nĩ njũĩ wĩra nĩ ũkuoneka sawa thengio mũtumia ũyũ nĩ ngũcoka akorwo rĩu wĩra ũkĩrĩ ho rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ no korwo ndũkĩrĩ ho nĩ tũgetha ũngĩ God bless tiguo aya ũkũgerera rĩu hau no nĩ mũkuona ũrĩa mũgũkiuma mũtungatĩri mũgo Ngai akũrathime we nĩ extension ya njanjo ndiũka nĩ ũguo nĩguo ũhunjagia kũ kũrĩa Kiambu itũra rĩtagwo Ngegu nake mũthuri ũyũ onekane pastor ruta mask hanini ngoragwo kũndũ gwĩtwo Kiambu itũra rĩtagwo Ngegu kanitha wĩtagwo atĩa kanitha wĩtagwo Life Embassy na nĩtũrutĩte mawĩra maingĩ mũno na ma njanjo nĩguo koguo nayo ũkamenya ũrĩa mũnjanjo nĩguo na nĩtũgũka gũthoma hĩndĩ mwana no ngari karibuni sana githĩ tiguo na rĩu rĩ nĩ waheirwo marũa ma kũnyitithania ũhiki me hakuhĩ mau mũno ngire kũreho macio nĩ magĩũka rĩ nake akorwo agĩa mũndũ we nĩwe ũkanyitithania thank you so much githĩ hau ti hega mũno na toine mũno ũyũ tũkũinĩra maũndũ mothe rĩu na mamu wao akĩoneka rĩ maũndũ make megũka me package the new bail in town no rĩu nĩ hĩndĩ yatumũrwo brand new nĩ brand new rĩu mũkuma ũguo na Ngai amũrathime asante sana all right thank you mũno rĩu he maũndũ njenga aranyandĩkĩra thimũ-inĩ na ũyũ njenga gĩtwara umai rĩu ndigwa gũthoma mwĩ haha nĩ kĩũria aranjũria kĩũria njenga maũndũ gĩtowero maũndũ macio rĩu rĩ tũtikwamba kũũria ro rĩu ambothigia no ngari kũingĩria mũndũ ũcio hanini tondũ he kaũndũ na ndũkaigue njenga aranjũria ũhoro wa thaburia nona ici nĩona nĩ togagĩrĩrwo rĩu nĩ ĩkoragwo na njenga maũndũ macio rĩu ndikana rĩu ũyũ egũthiĩ athiĩte kũnjũragia nayo nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno ya thaburia ya ruga rĩu na ngũ reke mũtumia ũcio aingĩre Kai no ngari she's just saying it innocently na ndai na ũru Ngai andame kũrathi no Ngai nĩ ũgũteithia no ngwendeire tondũ ndũkoragwo na ũndũ ngoro na ndũĩ Ngai nĩ agũgũteithia cũcũ rĩu rĩ ũhoro waku akwa nĩ mwega atĩrĩrĩ no ngari rĩu cũcũ warĩ gũkũ hĩndĩ wengĩ nĩ Jumamothi nĩ taikarĩra hau cũcũ witũ nĩkĩ ũmũthĩ kaĩ magũteng'eria mũno gũikare hau cũcũ witũ thengiũ mũno no ngari we haya cũcũ ũhoro waku o nĩ ũguo rĩu rĩ ha marĩtwo wĩtagwo tũcokere o hau marĩtwa makwa rĩ wĩtagwo Josephine Wandia Josephine wa Gerard Mbere wa Ndia wa Gerard Mbere ũyũ mwanake nĩ wao mwanake ũyũ rĩ agwĩtaga atĩa anjĩtaga maitũ koguo na ti cũcũ aca agagwĩta maitũ koguo wĩtĩtwo cũcũ rĩa kaigana ũyũ ĩ nĩ wa mũiru wakwa ũrĩa mũkũrũ ithe nĩwe mũkũrũ kwĩ mũthuri wakwa nĩ manyina ũmwe koguo rĩu nĩ magagwĩta rĩu rĩu nĩwe njũkaga kũrĩ we nĩgetha njũke gũkũ mwanake wĩ mwega ndĩ mwega mũno ndĩgĩgwĩtia ũguo ndĩ mwega mũno nĩ wekaga wega nĩ gũkĩrehe cũcũ cũcũ umaga ku nyumaga Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo atĩa Mũtithi sublocation Rũkangai na unit Kĩrindahi rĩu rĩ na Ngai akĩrĩ o mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe mĩaka mĩingĩ atĩ wanjĩrire waciarirwo rĩ ndaciarirwo 33 1933 rĩu hĩndĩ ĩyo bũrũri wahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo waciarirwo kũ niĩ gũciarwo waciarirwo kũ ndaciarirwo Nyĩrĩ handũ hetagwo Ndima-inĩ Ndema-inĩ
Ndima-inĩ one bas andũ a ndima-inĩ nĩ mwageithio nĩ cũcũ wĩ haha rĩu rĩ na ndima-inĩ nĩ ndĩthiĩ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo bũrũri wahanaga atĩa nĩ kwarĩ maũndũ maya tuonaga gũkũ kana bara nĩ kwarĩ kana gwathiaga atĩa hĩndĩ ĩyo ĩ maũndũ maya mekuo matiarĩ kuo tondũ akorwo nĩ gĩthomo rĩ mami agĩthomithia rĩ athomithagia nĩgetha ndĩmũthomeragĩre marũa ma mũbĩci itoĩ kũrĩa athomeire ate marũa make marũa rĩ atũmĩrwo nĩ mũbĩci rĩ ekũrĩa rĩ akarara akiurũra itũũra mũbĩci rĩu no mũrwe nĩ ndaririkana mũrũ wa maitũ agacaragio wa kũmũthomera rĩu akiuga nĩ agũthomithia nĩgetha ndĩmũthomagĩre marũa ma mũbĩci na hĩndĩ ĩyo twarĩhaga gĩthomo thumuni tamu ĩmwe ng'ima tũgĩthoma alright ndanyita ndakinya 3 52 tirĩo thukuru cia hingo tondũ ciakĩrĩ cia Kenyatta icio ĩni 53 na 52 nĩrĩo bara yaingĩrire nĩguo bara yaingĩrire thukuru ikĩhingwo rĩu rĩ ũkĩrĩ gũkũ ndĩ gũkũ na he andũ wethaga na he andũ njethaga ciana cia mwarĩ wa maitũ your sister ciana cia mwarĩ wa maitũ injĩtaga tata no magwĩtire tata na tata ũmenye nĩ maitũ rĩu tata rĩ your sister ũyũ wetagwo atĩa ũmwe ũrĩa mũkũrũ rĩ ndoiga atĩrĩrĩ mwarĩ wa maitũ ũyũ tũretha etagwo Wangari wa Gathiomi na nĩwe mahikanirie na mũndũ magĩthiĩ makĩrora ĩno ya gĩtare mũrũme etagwo Maragu wa Ambu rĩu mbara yoka nĩrĩo tũranirwo namo makĩrehwo gwitũ rĩu kwa mami kwathũka na kũrĩa gĩtare marehwo rĩu mbara yanyihanyiha rĩ agĩũka akĩmagĩra agĩcoka namo na kũu rĩu tirio mũtumia agĩkuire nake agĩcoka agĩkua rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtituona ciana icio ciana cia Wangari na ciana cia Wangari nyenda tũcandĩke marĩtha ahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa Maragu wa Ambu wa Ambu na hĩndĩ ĩyo ekũhikio rĩ nĩ mĩaka ĩrĩkũ rĩu nĩ ngĩũĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ wĩyathi kana gũtiarĩ wĩyathi gũtiarĩ mbara njũku ona nĩ mbere nginya ya Italiani ithe ndiakwĩrire ũrĩa ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ciana icio ciarĩ 4 mwanake nĩwe warĩ mũkũrũ na mwanake ũcio nĩ ta twahana ta twĩrika rĩmwe ĩto niĩ ndĩkĩhinga mwanake ũyũ mũkũrũ wake rĩu rĩrĩa mathire kũrĩithia rĩ hĩndĩ ya mbara ya Italiani thutha makĩona ngurunĩti na matiramenya nĩ ndũĩ na nĩ mathiĩte na kairĩtu gaka karetwo Wanjeri kũrĩithia rĩu rĩrĩa ciana cionire ningĩthiũrũrũkĩria rĩu rĩihĩ ikuaga ibanga rĩu makĩona maikarĩte gathiũrũrĩ harĩ na mũirĩtu ũmwe rĩu gaka gaitũ kana rĩ gakĩroka kagarũre mbũri nao magĩtigwo rĩu ũmwe rĩ agĩthong'ong'a na kĩbanga akĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ we ndũrahota rehe nyamũ ĩgĩkwo ĩgĩtuthũka makuĩrĩire hau koguo kana ka mbere arĩ mwanake agĩkuĩra hau Mwangi akuĩrĩire hau haya rĩu rĩ Wangari rĩ nĩ arĩ na ciana ingĩ tiguo arĩ na Wambura na Wanjeri mami na mwarĩ wa nyina na mũrũme wetagwo Wangũ airĩtu 3 rĩu aya nĩo athire nao mena mũndũ ũgwĩtwo Maragu arĩa njũĩ itoĩ kana meho kana mathire atĩa ndiũĩ na nĩ mĩaka ĩyo ya tene ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ agĩkorwo hĩndĩ ĩyo mbara ya Italiani yakoretwo yathirarĩ tũgũkĩona nĩ tene nĩ mau ĩgĩũka rĩ yokire thutha wa mbara ya Italiani twĩna mũtumia cũcũ wĩ haha na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe mĩaka mĩingĩ
na nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ nĩguo andũ aya tũmethe nĩguo tũkamona githĩ tiguo ũgakĩmeraga kũrĩa moimĩte githĩ tiguo nĩ koguo aciari aku moimĩte kũ Nyeri makwa mami aumĩte o kũu Nyeri moimĩte o kũu Nyeri mami aumĩte o kũu Nyeri alright ona kwa mbarĩ ya mama nĩ ndĩkũĩ alright rĩu rĩ ngũkĩte ndĩroigĩte wambe ũke nĩguo tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ githĩ tiguo ikinya gwa ikinya na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkuona njĩra na ndũteagwo ũtarĩ mwatie githĩ tiguo Gĩkũyũ kiugaga rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngwenda njoke twarĩrie na hau o hau wĩtagwo Samuel wa Rũĩ ndĩrenda rĩu wĩke ũguo o cũcũ athi ũmũcokie oro hau o hau nĩ mũkuonio harĩa mũgũikara njoke nĩguo njoke tũbangane tondũ twĩrĩ tũtatũ githĩ tiguo cũcũ njenga na angĩkorwo no ngari no ranjigua njĩrĩra cũcũ na ũmũthĩ no nginya tũgathiĩ tũtonanĩte githĩ tiguo haya koguo rĩu njenga nyumĩria rĩu wa Rũĩ na cũcũ Josephine githĩ tiguo haya mũkũgerera hau nĩ ngatho wa Rũĩ cokia gĩtĩ thutha coke na Josephine akiumia oro kahora cũcũ Josephine ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na ndĩrenda tũgĩe na ageni angĩ na nĩ wakĩigua hĩndĩ ĩyo ya mbara mbere 19 icio nĩ 19 nyingĩ mũno nĩ iria ndaigua cũcũ akiuga 19 twendia mboco nĩ ndona ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo gĩtoero nĩ 19 ciĩragwo 19 twendia mboco nĩguo maũndũ macio mahanĩkire na kĩmwana kĩmwe kĩa mũtumia ũcio kũratuĩka kĩoragirwo nĩ nyamũ ici ciĩtagwo either guruneti kana landmine iria ciagĩtigagwo nĩ Italiani mbara ĩgĩkĩrwo tondũ acio magĩtuĩte athũngũ acio matuĩte gũkũ gĩtumĩro moka ekũrũĩra gũkũ na ũgũti kwao andũ matũkuaga na mũno haya rĩu magĩtiga nyamũ icio citũthũkagĩre ciana haya rĩu njetereire mũgeni ũngĩ oke no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie Farmhold Ventures mena mburoti cia 50 by 100 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Masinga Matu 50 by 100 rĩrĩa ciringi 1,000 just imagine kwĩna maĩ na thitima na kwĩna rũgiri ici 1 kilomita kuma barabara ya rami na mburoti ici nĩ ciringi 1,000 rĩmwe ũrarĩigĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6 just imagine ndenda ũhũre namba ĩno 0704 554433 wanĩrie na Farmhold Ventures ũmere we ũrenda mburoti maguta na kuo kũrĩa kwa haũrũ rĩ thoko ĩhĩte kũhĩa nĩ tondũ Probox rĩu ĩ hakuhĩ gũthiĩ na Probox ĩrathiĩ 8:45 tũtigĩtie ndagĩka nini bid now ndĩra gũgũtũma tondũ wagũra nyamũ ĩmwe bid ĩmwe nĩ ũrongererwo bid ĩngĩ ya free ya Toyota Dyna karori karĩa ũraigua na nĩ karori kerũ nĩguo ndenda we ũingĩre thĩinĩ wa haũrũ kũhĩtũkĩra paybill number 77892 account nĩ mwandĩke kiugo ka ũcoke ũrũmanĩrie na bid yaku harĩ ha amount wĩkĩre 40 nĩ ũgũcoka ũheo another free bid rĩu nayo ũcoke ũbidire karori how low can you go ndenda wĩhĩkange na ihenya tondũ tigĩtie oro ndagĩka oro nini gwica nĩ weiguĩra rũgano rũu rwa 19 icio ndakwĩra na cũcũ ũyũ Ngai nĩ amũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ nĩ wona rĩu ndakĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩu gwakĩrwo nĩ 2,500 na mere nĩ mekũheana deposit ciuma cigana hingũrĩra andũ acio rĩu ngwĩciria alright rĩu haya cũcũ we mwega tathiĩ ũikare o hau twarie na andũ aya nĩ makwĩra wĩ smart mũno nĩ marakwĩra wĩ smart nĩ magũkĩnjĩra kana nĩ smart ndiũĩ mawĩra no maroka maingĩ koguo nĩ tũgũ compare mothe Alice wa Bonari Bushiri kũrĩa Donholm mũrĩithi nĩ akuona wĩra na mũrĩithi thaa ici nĩ njũĩ ena indo rĩu ciake thimũ-inĩ no iroka alright tũthiĩte oro wega tũngĩhota gũcenjia maica ma mũndũ ta ũcio no ngarire akĩrĩ wega rĩu rĩ cũcũ
Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. We wĩtagwo Wanjeri. All right. Rĩu rĩ kwanyu nĩkũ? Tabangĩra maikrofoni ũmĩharũrũkia hanini njenga. Kwanyu nĩkũ? Kũrĩa gũciarwo kana kũrĩa tũrĩ? Kũrĩa wĩikaraga? Gĩtarĩ. Ikaraga Gĩtarĩ. Haya, gũciarwo nakuo? Nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. All right. Nĩ wahũma mũno aboho. Na rĩu rĩ we gũciarwo ũyũ warĩ no ũririkane? Rĩu nĩ ngũririkana kweri. Ndirikane nĩ 38 na kũu ũguo. Na nĩ wona Ngai nĩ akwendete? Nĩ njugaga nĩ anyendete tondũ nĩ anjikarĩtie. Ĩni. All right. Nako kairĩtu gaka ke haha nako wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndigĩgwĩtia kairĩtu. Rĩu ũyũ nũ harĩ we? Ũyũ nĩ tata. Nĩ tata wanyu? Nĩ sister ya mami. Mamu wanyu nake nĩwe wetagwo ũũ? Etagwo ũũ? Etagwo Wambura. No nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire? Nĩ ũrĩ brother ĩngĩ? Nĩ ndĩ brother. Etagwo atĩa? Kĩnyua. Peter Kĩnyua. Kĩnyua ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo etagwo atĩa kũrĩa rũgongo kũrĩa kwĩ riũa? Rũndua. Rĩu rĩ mwaciarĩtwo we na Kĩnyua na ũngĩ? Hena sister mũkũrũ gwĩ Kĩnyua. Etagwo Wangui. Arabu rĩu thutha wa Kĩnyua hena my brother. Etagwo Maragu. Mũrĩmo. Maragu mũrĩmo. Na ti mũrĩmo ũyũ wa haha Ngara? Aca ya Amerika. Nĩ Amerika. Niĩ mũrĩmo ũrĩa ndanathiĩ mũnene mũno rĩ nĩ ndĩ haha taũni ngaringa Ngara. Kana rĩngĩ mũrĩmo wa gwitũ Gatũkũyũ gathiĩ Makwa. No ndĩthiĩ mũrĩmo ũcio na ngathiĩ gũcera. Nĩguo tweranire na Ngai no ngathiĩ gũcera na thiĩ mũkawa savwo nĩ athũngũ na nga make sure ndathiĩ ndacavwo nĩ athũngũ na ndakuo tondũ nao nĩ twamacavire mũno gũkũ nao magathiĩ macavu na mangue na ngari rĩu njikarĩte back left na ngamaragĩria Gĩkũyũ. Rĩu rĩ Maragu ageithĩke. Maragu nĩ njũĩ nĩ aratuona rĩu harĩa arĩ. Na rĩu reke tũkehe cũcũ. Nĩwe marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Marĩa me gĩbandĩ-inĩ rĩ nyandĩkĩtwo Gathoni Mbũgua. All right. Haya, we baba wanyu etagwo? Maragu. Mamu wanyu etagwo? Wangari. Okay. Rĩu rĩ Ngai akĩrĩ oro mwega. Nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mwĩhokeku. Baba wanyu acokire kũhurũka rĩ? Gũkua 65. Wĩyathi nĩ waheanĩtwo? Okay. Nĩ ũndũ mwega. Mũndũ gwĩtwo Wambura nake gũkua rĩ? Mamu wanyu nĩ hĩndĩ na mwaka ũmwe kuma akua. No Ngai ndakĩũragio kĩũria. Nĩ mwarĩ na mwana ũngĩ mwaciaranĩirwo nake? Wangũ nake rĩ nake gwathire atĩa? No kũrwara. No nĩ tene kana nĩ rĩu? Arakuire hĩndĩ ya corona. Hĩndĩ ya corona. We rĩu nawe kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ we rĩu mĩaka ĩyo mangĩraikarire ũkuongererwo ũtũre ndĩtiguo nĩguo tondũ ciana ici rĩ cigakĩonaga rĩrĩa magethiĩ iruga rĩ ũgakĩoneka mũndũ gũkĩrũgama akĩmarĩrĩrie kana tiguo kairĩtu ka mũndũ gwĩtwo kĩrĩa Wambura nĩguo ndĩtiguo. Rĩu we wĩna ciana oro nene. Rĩu nĩ tata wanyu? Tata nĩ ndakena nĩ gũkuona ndona no wĩyũmĩtie na mwathani. Rĩu gĩtarĩ rĩ mwathire rĩ? Nĩ tũikarĩte. Mũikarĩte mũno? Okay. Aya reke ndirikanie andũ me haha. We ũririkane atĩ rĩu thoko nĩ kũhinga tũrahinga ya Probox ndĩra gũtũma thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ndĩraoka rĩu kũkũnengera Probox in the next few minutes. All right, how low can you go? No menya wagũra tigiti ũmwe ũkaheo ũngĩ free
wa kũingĩra thĩinĩ wa Toyota Dyna karori kega ka wĩra. Alright. Rĩu rĩ cũcũ atĩ Kitale mwathire mĩaka ĩyo ya tene. Nĩkuo ndereire twana. Na ũkĩgĩra mũthuri oro kũu. Na ngĩgĩra mũthuri kũu. Mũgĩkũyũ kana gũcemania na andũ? Ti andũ a gũkũ nĩ mũgĩkũyũ. Nĩ mũgĩ. Wathire ũgĩkorana na Agĩkũyũ angĩ kũu? Aingĩ. Ona mũndũ gwĩtwo Wambura. Koguo othe mahikirwo nĩ Agĩkũyũ. Koguo Gĩtare Agĩkũyũ nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Na njĩke ndĩreka atĩ itarĩ ndathiĩ Gĩtare kaitegũka. Na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni. Na gũtirĩ mũndũ wa Gĩtare ndanona mũndũ wĩna kamwĩrĩ kĩrĩa kahũthũ nĩ andũ mena hinya. Kũrĩa mũtu. Nĩ ngũka kwĩrorera kũndũ kũu. Nĩ kwendagio mburoti maguta. Nĩni. Ciĩkuo. Koguo no nyone kagũnda. Ĩni na nĩ ngoiga ndathiĩ gwakwa mũgũnda. Rĩu rĩ njenga nengera ageni acio angĩ. Na tondũ rĩu we ũrĩa kĩrĩa rĩ ũrĩa tukiugia atĩrĩ twĩna ũyũ weho rĩ wĩ mũndũ mũnini no rĩu atarĩ ho rĩ ũgakorwo rĩu rika rĩrĩ ho nayo ũgakorwo rĩu nĩwe ũngĩheo gĩtĩ rĩu ngwenda ũrũgame ũcoke harĩa thutha tũhe mũndũ ũngĩ gĩtĩ mũndũ na ndona wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo karatathi nengera mbica ici nĩguo nyone kaũndũ ici rĩu rĩ nyambe ndĩcirute nyambe nyone ũyũ rĩ ici nĩ ciao. Nĩ cia mwanake wakwa worire. He mwanake nake waku ũrĩte? My first born. Oi, rĩu reke ngĩkwĩre. Nayo rĩu kĩndũ we rĩu ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ direct. Kũngĩhotaga ũgoka Saturday, rĩu ona ndũkara raini, ũgoka wĩigĩrĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ. Twetha mwana ũyũ. Alright, cũcũ. He nĩ ndona Ngai no akũmenyereire. Rĩu ndenda andũ angĩ moke nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa rĩu gũkũ Nyĩrĩ wĩrĩga rĩ nĩ tene nĩ ũrĩ woka rĩngĩ wĩ mũgima ndikũhenania Nyĩrĩ rĩ nĩ ndathiĩte ngĩtwara mũthuri wa tata no ndicokete mũthuri waku alright nĩ sawa rĩu rĩ reke andũ ageni angĩ nao moke tũmenye nĩ atĩa tũthiĩ tũtwaranĩte na andũ maranjĩra ngũgeithie na ngwĩra ũtũre mĩaka mĩingĩ na makera Ngai onao mekwenda gũtũra mĩaka ta ĩyo rĩu rĩ mũthuri eho nĩ athire na rĩu tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ona ta gwitũ gĩcagi-rĩ athuri nĩo mambaga kũringa thĩ mbere rĩ kagũthiaga atĩa to Ngai no inyuĩ atumia rĩ nĩkĩ mwĩkaga tondũ mũgatũra mĩaka mĩingĩ gũkĩra athuri kana athuri no amenya inyuĩ mũtinyua njohi githĩ nĩ ũramenya atumia matinyuaga gacohi agaikara hau akaruga tũnyeni akarĩa agacoka akahoya nona akera Ngai gĩkaikaria agacoka mũthenya wa thabatũ rĩ atumia nĩo makoka kanitha aingĩ ona tene ona ndionaga mwena wa athuri gũtiakorwo na athuri tondũ Ngai tũkarĩ karĩa makoragwo athuri mwena na atumia mwena athuri marĩ athuri atatũ ũguo nona koguo njenga ndiũĩ kana nĩ ũraigua hau nĩho atumia matũkĩragĩra hau magacoka rĩu manyitwo nĩ kĩũndũ makarĩra marĩra kĩũndũ kĩu gĩkoima githĩ tiguo no athuri tũikara twĩyũmĩtie na inyuĩ mwakĩrĩaga mũtiaheaga andũ athuri stress rĩu ithuĩ twarĩragĩra twana tũrugĩre twana rĩu thikũ ici rĩu nginya aya bara nĩ nyingĩ mũno njenga horera ũguo bara ĩkoragwo ĩ nyingĩ mũno reke heane kĩndũ gĩgwĩtwo probox haha rĩu tũcoke rĩu tũthiĩ na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Muthoni Gĩcũkĩ na abidĩte maita 22 na bid yake nĩ 6530 Muthoni athiĩ na pick up na probox yake ekũigua wega ma Muthoni ndoya at least na rĩu nĩ oka na gũkũ gwitũ Muthoni ti Muthoni wewe Muthoni ndoya thimũ we Muthoni wa probox Muthoni wa probox ndoya thimũ
Muthani wa Probox. Akira okya thimũ nĩkĩ? Aya, tũgũkĩmũhũrĩra thimũ. Rĩu rĩ, cũcũ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda gũgũkenia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngene mũno. Na kaĩ wambĩrĩria gũita maithori nĩ ma gĩkeno maya? Ni ndirenda ũngenie nĩgetha theke mũno. Ũtheke mũno? Na ndĩna thayũ. Rĩu rĩ, wanjĩra nĩ warĩ na mwarĩ wa nyũkwa wetagwo atĩa? Mwarĩ wa maitũ? Mwarĩ wa maitũ wetagwo wa mbura, na ũngĩ etagwo wa ngũ. Na niĩ rĩ, njĩtagwo wa njeri wa maragu. Rĩu rĩ, rĩu he mũtumia ũragweta marĩtwa kamakai ũyũ. Rĩu rĩ, mamu wanyu rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũnarĩ ona ũhoro niĩ ndiũĩ kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũwaria. Aria tu nĩ ũndũ wa mwana. Nĩ mĩaka atĩ hĩndĩ ya 19 or 40 something. Niĩ ndirĩ ndeka njanjo tena no ngarĩ. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ wĩ haha ta mũriĩ etagwo atĩa? Mũtumia ũyũ. Ũyũ. Rĩu rĩ, maitũ, nyanya, nĩwe. Nĩ niĩ. Nĩwe wanjeri. Mami, mĩaka igana. Nĩ Ngai mwega. Mamu. Na Ngai agakwenda. Tũkonana. Ngai mani mwega. Mwathani Ngai. Proboco maita mothe. Ndendire Ngai ndikahe ndaumbĩrwo tĩri. Itonete ũmwe wa cianyu. Mwathani ũrogoco. Ona ndĩna cũkũrũ me haha nja. Ĩni. Ũyũ rĩu rĩ, nĩ tata wanyu. Rĩu rĩ, niĩ na Wangari nĩ mũndũ na mwarĩ wa nyina. Nĩ nĩkĩhinga nda kĩao. Nĩwanyita? Nĩ ndanyita. Atĩrĩrĩ. Rĩu we nĩwe wa njeri. Niĩ nĩ niĩ wa njeri. Ruta-inĩ mũici. Reke ndĩcirute ũguo. Mona niĩ nyona. Tondũ hau njĩrĩ karwa na nyona. Rĩu rĩ, nĩ nguonete no rĩu ndũĩ nĩ gatene. Nĩ ti gatene. Ona ingĩona mbica yaku. Rĩu rĩ, nĩ ũririkanaga nĩ mwarĩ na mũrũ wa nyũkwa? Mũrũ wa maitũ? Mũrũ wa maitũ ndagĩkuire. Rĩu nĩwe ũĩ tondũ marĩ ta rika rĩmwe. Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩamũrĩire. Ũcio tũhana ta twĩ rika rĩmwe mwangi. Ta mwĩre nĩkĩ kĩamũragire? Oragirwo. Nĩwamenyire ũrĩa akuire? Oragirwo nĩ kĩrĩa nĩ ngurunĩti mathiĩte kũrĩithia. Nawe ũkĩrwo kagarũre mbũri. Na ningĩ rũkaga nĩho ahonokeire. Koguo ũyũ ahonokeire gũthiĩ kũgarũra mbũri. Na wacio magĩikara metũhĩtũ igana. Makĩringa. Makĩringa mbomu ĩyo. Mũirĩtu akĩrengwo kũgũrũ. No ayo nake nĩ makuire. Hau. Ngai ti mwega. Ũcio rĩu nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ wa mbura. Haya. Ũcio nĩ wa njeri wa Mwathani. Tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ. Na rĩu rĩ, he andũ moigaga atĩrĩrĩ, manjũragia atĩrĩrĩ, njanjo ĩno mwĩkaga rĩ, kana nĩ andũ mũkoragwo ti a biũ, nĩ andũ mũkoragwo mũtirĩinĩte. Andũ aya tondũ nĩ mena mĩaka ĩyo twaria ũhoro wa mĩaka thiĩte kũrora igana rĩ, no tũkorwo tũkĩruta wana ta ũcio? Aca. Ta mere kana mũndũ nĩ wanyu biũ? Ũyũ? Ũyũ nĩ witũ biũ. Maitũ. Koguo wĩra ũyũ wa nĩwe warĩ mũnini kwĩ mami witũ. Ona tini he ũngĩ gatagatĩ. Niĩ ndĩ kĩhinga nda kĩa mami. One. Kũnene mũno. Mwana ũcio wanyu wakuire twahanaga ta twĩ rika rĩmwe Mwangi. One. Tondũ eragwo nĩ thoguo ndĩ tatawe ndĩ nyina akamwĩra ũyũ nĩ maitũ rĩu. Tondũ nĩ tũiganaine. Alright. Ũyũ nĩwe nduĩtwo nĩ wa njeri. Ũyũ nĩ wa njeri. Waku? Wa Wambura? Agagũtua mwarĩ wa nyina. Mũtikĩrĩ maitũ inyuerĩ? Na kaima Ngai nĩ mwega. Mwathani rĩu mũtũraga kũ? Gĩtarĩ. Na nĩ mũtwethaga? Rĩu ona mwene mũtingĩakĩhotire tondũ ona mũtikĩũĩ nĩ nako. Rĩu rĩ, ti Ngai mwega. No nyina ũyũ arĩ mũnene. Twagĩterera nako ge kairĩtu kanini.
ndĩna tũcukuru haha nja wauma-rĩ nĩ ũgũtuona. Ngai Ngai ũrĩa kwĩrwo Ngai ndarĩaga ngima ma ndarĩaga. Rĩu nginya ona gĩtheri ndarĩaga. Na ndakagĩrwo nyũmba. Ndakagĩrwo nyũmba. Aca. Rĩu mwamba mwarĩra maithori ma gĩkeno. Niwe mbere ngatho ciaku. Na mũtumia ũyũ ti Ngari. Tondũ kũrĩa ndamuoneire Karatina. Na ndamwona rĩrĩa ndathire ngĩonio ũyũ nĩ mũthuri. Anjĩre ũikare hau hema-inĩ ndũkaume hau. Nginya mũrĩonaga na manyarĩ. No ũyũ aca we ndiakuonire ũyũ. Rĩrĩa okire mũndũ ũrĩa wandĩkanaga mũirĩtu ndiũĩ nĩ ũrĩkũ agĩtwo akĩrwo kĩanyambia nyandĩke. Niĩ njarĩte raini ndiarire ngĩiyũrĩrio na na nona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngĩũria mũirĩtu ũcio atĩrĩ rĩu nyinũke rĩu nĩ ũguo rĩu nĩ ũguo nĩ ithuĩ tũgagwĩka. Rĩu nĩ wetĩkia? Ndiagĩtĩkia nĩ rĩu Ngai akũrathime. Rĩu nani rauma Karatina rĩ tirĩ mũrimũ ũyũ waingĩra gũgĩkira tikio gwagĩtũra ũguo. Rĩu rĩ ũcio ti Ngai? Nĩ Ngai ni. Rĩu rĩ ndũgĩtũrathimithia? Ngai wa mũrathime na muongerere matukũ. Rĩu rĩ nĩ kũhoya tũkũhoya. O ũguo ũragweta na kanua gweta ciugo. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũiguaga na nĩ mũtugi na nĩ onaga na nĩ aiguaga nĩ ũndũ nĩ anjiguĩte nĩ ũndũ mahinda macio nĩ mahinda maraihu na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩkĩo Ngai aningĩra kĩama ndonana na ciana ici na nĩ ndĩmwĩraga ndikanahumbĩrwo tĩri tonete ciana ici na nĩ ndakena na ndacokia ngatho na kũrĩ we na nginya kwĩna Ngari na Ngai amũrathime na amuongerere wendo ũcio na wĩra ũcio wanyu aũrathime. Angĩkorwo nĩ ndona ciana ici cia mwarĩ wa maitũ Ngai amwĩke maũndũ manene na mega. Mamũrutage. Ndakena. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twenyitĩra irathimo icio. Rĩu mũndũ ũngĩkageria gũtũruma ithuĩ rĩu no Ngai ithuĩ tũtingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtĩtiguo nĩguo. Rĩu rĩ rĩu tũkĩrũgame na cũcũ no gũkũ no kũhoyagwo rĩrĩ na ciugo 2-3 twĩna nuthu ndagĩka. No hoye Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ wekĩka gũcokerie Ngai ngatho. No ndĩmwĩre kaũndũ tũhoye. Ngai mwega na mũtugi ũiguaga kĩrĩro kĩa ciana ciaku nĩ ndagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ndũire ngũhoyaga nyone na ciana ici na rĩu Mwathani ũmũthĩ nĩ waningĩra kĩama ndaciona na ndarĩra maithori ma gĩkeno nĩ ndakena na ndagũcokeria ngatho tũrogocagwo no kumagio nĩ ũndũ wĩ Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrungu ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Na cũcũ wagĩtarĩ ndũkĩhoyo na sekondi ta ici hoya o hau ũikarĩte nĩ tũraigua. Haleluya. Amen. Haleluya. Nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria na ihinda rĩrĩ rĩega. Nĩ wamũrĩte Mwathani ũyũ nĩ tũkonana na tata mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ tuonana nake Mwathani na twauga ũmuongerere matukũ mangĩ megũka na nĩgetha ti therũ ahote kwaragia na ithuĩ tondũ mahinda macio nĩ manene na Ngai witũ nĩ ũrĩkĩtie kũringa kĩama tũgacoka kuonana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waugĩte nĩ tũkuonana no ithuĩ tũtiũĩ na rĩu ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrungu Jesũ Kristo mũhonokia witũ ndahoya na ndĩtĩkia. Amen. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ digital tondũ mweka ũrĩa ndamwĩra na mũtinakĩria he mũndũ yaha ũkwendaga kũiyĩra probox na rĩu ndĩra wa probox no ngarire kĩ andũ acio mokĩre mathiĩ kahora nĩguo tũthiĩ. Priscilla Muthoni Gĩcũkĩ rĩu ndũkĩoye thimũ nĩ ũndũ wa probox yaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega tabarĩra ya njanjo tũgacokeria mũthenya wa Saturday. Gĩkĩ nĩ kĩama Ngai aringa. Muthoni ndĩra